twakwa ni wanyendete ma ona nikiurio ni ndakwendete na ngoro yakwa yothe no ndairie memory tukiarangia nawe tugacirira cia rucio ritu na rwa ciana citu ikiuria kuria wathire tondu no kuona guku okerera Ike komisi dikiaria kanenda kumajaleno ya wendo yerai toxic love Nina iromo kuma kwanywera-ine ate oire kitandikiigana na Range Rover icio nĩ ciugo cia ma ũtigũthũire mwago na ningĩ mwarĩ mwegerirwo ageragĩra thome wangĩ ikĩhe ngoro kamweke imĩthikĩrĩrie ngaigua takũmici mũno no ndahũthĩra meciria makauga nyume njereno ya wendo yerai toxic love Mono Vere amaitu narata Magikanyona na vere kima akajitha batadoro Maneta kurogo Mweri twathiraga Tutone twako nyitite guoko tugitua matua moru Ikihe ngoro kamweke imĩthikĩrĩrie ngaigua takũmici mũno Ndahũthĩra meciria makauga nyume njereno ya wendo yerai toxic love Nikĩo nguga wendo ũcio wendo ihera Imwe twĩnawe nĩndakenaga ngonaga taita gakua rĩrĩa rĩngĩ twĩnawe kaboeka mũno kaigua ta ikĩruma mũthenya ũrĩa atamenyanire nawe ikĩhe ngoro kamweke imĩthikĩrĩrie ngaigua takũmici mũno Ndahũthĩra meciria makauga nyume njereno ya wendo yerai Toxic Love Etagwo Samida na hani ho tũra best debate itũ kana discussion itũ mũthenya wa ũmũthĩ Ikĩhatĩka mũmbunge nĩgathondeka watho wa gũtetera arĩa othe mahinyagĩrĩrio nĩ wendo andũ ndanakanĩra ĩnjũĩ karĩrita ngoro ciaga kũiguithania reke itithanagio nĩ watho ingĩũria kũrĩa wathire tondũ nakuona gũkũ ũkerera Komisi dikiaria kanenda kumajereno ya wendo yerai toxic love
Etago Samido wendo wa ihera Toxic Love mitamboni yaku ya Inoro FM thaa ithano ndagika mirongo iri nijitagwo Nyokso akata basing our debate today muthenya wa umuthi ari muthenya wa Thursday umuthi thiini wa TBT tutinacoka thutha muno turenda tukurania kiuria kiuthu muno ni undu wa wendo thiini wa wendo niki kirito muno ni undu uriku cio murito muno ungikirwo uge wendo cio ni ugukua kana kiiko kiu ni gigukua. What is that thing? Weiguaga ate we ungikirwo mwi kiiko-ini kana mwi wendo-ini ni uraigua ate we iyo ndungi stand maundu maria tukaga maihiko the most bitter part of it kana wendo kana thiini wa kiiko turari uhoro wa toxic love turari uhoro wa maundu mariko mau ungikirwo uge mapio pio pio nie ndingiohera nie ndingiikara nie ndingienda nie ndingigeria ona ndingienda twariririe wakorwo ni guthie ni tondu uria maundu maikaire hau niho turarora umuthi tunaingia thiini wa dereti wa 22989 etekera kunjariria SMS yakwa inafanya kazi ora undu mwe na thimu ni tukuya turanie ni kaundu kariku karia oya ati we angikorwo wi thiini wa relationship wone mundu uyu mwe na relationship-ini iyo ni eka kaundu kau na kana ni kihiko-ini uge kihiko giakwa nie reke tuge kuringana na uria ni kaundu kariku kau uraigua ungikirwo ni mundu kau niko ngiuga this is the deal breaker. Good morning thaa ithano ndagika mirongo iri na igiri araniria nanie mwaka ni mweru maundu ni meru nigetha tuthome mundu ucio urenda gwika kaundu kau mwaka uyu ndakae gutuika ati ni ageka na ni twakorwo tukiaria na mugure kwanja na nginya woni wake tofauti ati wauga what is it ati kaundu kau ungiigua ati we ni wekirwo ni mundu ona ndungienda ku discuss nui wauga uhoro wa aria mehiko-ini na aria ona relationship-ini riu nie tongikiaririe ni undu wa aria makiri no ria ndacenja mukani kumenya hena mwihoko kitenge gitingiurira rara itenge mwendete itenge mukemena mwina cohi muteregete guthima itenge niguo ciageire raithi riu tugitura na matisa titata twina itenge tutai kuria tuguthi gwikira no imagine njukite na gitenge irathiururukio ni ciageire raithi mundu kwenda kinyamu eke ati riu thina ti kinyamu thina ni gwa guthie gwikirira gwikirira wina thimu kara ukuko waheo no sawa nigukimuhe thimu kara nitawapatia so what is it woni wakwa especially riu aria me thiini wa ni relationships iria ringi muragitanya gugiaka micii riu hapa mimi ninaongea kama mtaalamu niguo ni turaigua mawoni mugure niwe mwihoko itu yes tuhe mawoni riu relationship nacio ri ni gikoragwo na mathina macio riu ngikiaria ni hakwa mwenyewe kira kingigituma ringi ngaikorwo ngiumagara kana ngikioha mirigo uthie na uge it's done cigana riu ni cigukiigana no ukorwo no horo ucio wa riri ona infidelity no yae ukorwo muno tondu mutigikarite na mundu uyu mutiri nake nyumba imwe turali relationship wija we gwaku ndi gwakwa ndirathima wira waka guruta mawira makwa mutiri muraikarania tutiriikarania tondu no turagicirithania kidogo tukiigue kana ni mukiguranaga mwena uyu muhirigo uyu kana iya kule kwari kamugambo kareketie thikicigo gituire ona ndumenyaga niku tariu ungithie na ikuru ngithi kuria u ni acio ruku we uri nikuo ukigeria gucimba ku tariu thaa ici ni tuge ni woyo ni brother yakwa ungicimba u we egukinjira kwao gugiikaraga niguo no nwe tiwe wakwiraga hindi yo tene mugure gukiguranwo ri ona athuria kwanyu ni matumagwo kwa mundu gwitwo Gordoni gukarorwo itura gukorio ni kuikaine he kaundu kaugitwo he kahandu hari tondu ningi ri mundu wa Nyeri riu matingiakionanite ona wina ikuru nuona riu koguo andu maikaraga to gutiari thabari utugithia ati to tugithia mawira tiri riu hindi yo ri nikio wiguaga riu ri ni ukoranaga na cousin yaku mwathie mukarora na mukaigua kwari no hindi yo gutiari tita riu thaa ici ta riu we ni wahika we mundu wahikia we mundu Mombatha ungithi kuria kwao ku no gatwarwo rimwe mucoke mume uthiaga gucera ukoria au ati sifo ndangimenya tuma ndangikorwo riu ni hinya mwoka ni mwacemania Nairobi ona mutari muramenya kana ni muguthie guikarania kana kurika ati ni mwendani na mwathie beyond tondu thiku ici ta tene thiku ici reke twira ne uma ati process ati anga etagwo ati kweima ikeno denying and staying pure nyamu yo ni ta yathire githira because you see andu aria twina kwa ihinda riri ni bio
berethi tenere ithuĩ ũhoro wa kũhika purity gathirange warĩ the in thing warĩ nginya nyonaga moru magakũrĩa TikTok mũkona nĩ ũgĩcagi nĩ ũndũ ũtarĩ bata nĩ ta mwaũhũthirie ithuĩ hĩndĩ itũ ũthingu nĩ mũhetũke nginya nĩ mahinda mũkiuga TikTok by the way which is true na wonaga and they state it ti ũrĩ ona rĩu mũndũ ona kuga we nĩ arĩ na ũthingu wake ona nĩ onekaga agĩconoka na ndangĩhota kuuga tondũ it's no longer something you want to associate with tondũ lifestyle nĩ yacenjirie maũndũ magĩthũka na gũkĩgĩa waganu mũingĩ mũno no tarĩu tareke ngũria atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ mamwe nake no mũtikaranagia nĩ kaũndũ karĩkũ angĩgwĩkĩra wĩigue haha ona tondũ ndĩrauga niĩ ndikũingĩra haha rĩu mũthomi mũgĩ aikagia maitho kabere nĩ mũĩ mũkĩambani ũrĩa rĩngĩ agĩgwetha kwahanaga communication yatariĩ kwarĩrio kũhũrĩrwo thimũ gũikara gũgĩtũmagĩrwo kidogo hapa kule nĩ ũrekara ũkĩroka nĩ ũrĩire ranji ukerwo Naomi Kibadaski nĩ cigana ugakiuga nĩ cigana ona igaikio mũgakĩnywele thutha ũyũ ũgacoka ũgakiona rĩu WhatsApp message ĩrayũkaga rũcinĩ ya sunshine ĩgathiĩ ũguo yũrĩte gakirathi kũta ithatũ ũguo ĩgathiĩ thiĩrĩrĩkĩire akĩrĩ busy yangĩkwĩre busy aca hena harĩa he business tũtegwĩtĩkĩra tondũ ndungiuma kũnjũhũragĩra thimũrũ o mũthenya rĩngĩ hwainĩ kũmenya ũrĩa ndagĩtinda kana ona no wage we mũhano waku ti wa kũhũra thimũ no nĩ ũkũnyandĩkĩra WhatsApp nĩ ũkũnyandĩkĩra whatever email kana whatever nĩ mũkũnyua kawa once na while no rĩu tũmaũndũ tũu tũngĩũka tũkĩte tũgarũrũkanĩte tũhanĩte rĩu mũrigo nĩ wagũire mwena wa mũgũre rĩu mũgũre nĩwe na good morning Mr. ĩgathiĩ mathaa merĩ matheraji nĩ ũrĩ rĩu nĩ ndacokeirio mũrigo na ndiũ nĩ kĩgĩ gũcoka gũgaikara ũguo athuri na anake nĩ magatwĩra mũthenya ũmwe wa mĩthenya angĩkorwo nĩ magetĩkĩra gũtwĩra kana nĩ makorwo marĩkia nĩtathia waingĩra kĩaga nĩ wanyita ngũkũ no wona matumbĩ na nĩ woire matumbĩ rĩu we ngũkũ nĩ tinde gwĩkĩgamba so nĩ magatwĩra mũthenya ũmwe atĩrĩrĩ marĩkania na kũingĩra kĩaga rĩ nĩkĩ gũcokaga gũgaikara atĩ rĩu ngũkũ no gũkũga no yani mũkarekereria mũbira ũcio ũgacoka mwena wa ladies rĩu nĩ tũrahang'ania gatika nĩ mũrigo ni tena huongei tena akinimekutafuta siku 3 wiki rĩu kũngĩkinya na mũrũ relationship-inĩ ukarigwo kana na ndũrĩ kana wĩkuo kana ndũrĩ kuo hena kĩndũ kĩretwo situationship rĩu ukarigwo kana rĩrĩ mũkĩambĩrĩria nĩ kwari kwega we nginya mũkabangaga twana no nyende twĩrĩ na no nyende tũgĩkithamĩre nĩ kana nĩ nakũka tuikare Machakos no tuikare thĩ mwarĩte nginya tũmaũndũ manginya kũrĩa mũngĩhurũkĩra mũngĩaka mũciĩ wanyu wa rũciũ rwanyu no rĩu thutha ũyũ nĩ watwĩkire nĩ wotindaga ũkĩhang'ania gũkũ na thimũ na WhatsApp ũkĩandĩka na ma blue tick na ma grey tick rĩu nginya nĩ last scene nduonaga rĩu ũgakĩrigwo status nĩ cikuona na citingĩravwo no mbere ũrekĩraga ekĩrĩte kwanza karabu karoka na kũtarĩ gũcangiria rĩu nĩ kuono ikirĩtwo rĩu search maũndũ ta macio rĩ niĩ hakwa communication iyo ĩngĩkorwo ndĩrĩ kana nĩ yambia gũtuba nĩ yambia kũrũgia ciumia kana thikũ ona ti ciumia kana enda siku ona amathaa nĩ sawa thikũ ĩmwe igĩrĩ nĩtũgwĩtĩkĩra ya gatatũ ya kana ai he thĩna kana iro tunasonga yenda thĩinĩ wa kĩhiko nĩ mwaikara mwĩna ciana ithatũ kana igĩrĩ rĩu assume na ũrũ nĩ waingĩra na wĩna ciana ciaku what is the worst thing that can happen ĩrĩa ũrauga niĩ mũgũre come rain come sunshine I cannot stand this the thing I cannot stand na nĩ ndĩramenya tũkuona ta tuhana ta tũko wa shamba no ũndũ ũrĩa niĩ njũĩ na ngoro yakwa nĩ atĩrĩrĩ nona ũhoro wa infidelity kana gũkorwo wĩna ndũgũ ĩngĩ ya nanja we mũndũrũme ũyũ nĩ sawa korwo nayo no ndikanae kũmenya no ingĩ nĩ ũkũmenya na ũkamanyitũkia na magakana to njigua kĩama kĩao mauga do not agree to nothing ndukanetĩkĩre ona ĩtagwo deny ĩyo cio nĩ kũrega nĩ ũcio nĩguo ũhoro mũnene mũno no ũkwĩrwo hata wako utatolewa wapi sijui kuwa peke yako vitu kwa moranagia niĩ ndĩraigua mataro maku I am here to listen kai njigua moranagia atĩ wake kũrutĩrwo kũ atĩ wĩ woike atĩ kũkũ kũgongewa ni lazi woza ni bwexe niguo marerana niĩ ndingĩtĩkĩra kũgongewa mũgore no ũgonge ndingĩtĩkĩra
Mugore kake was smile na just malicious. No, I cannot. I cannot. Me, you, like go and nyoka hide itoro to ni ukende hire hande itoro re. De itoro ni 2026. By the way, unanitaka. Joke nguria kiuria kia mbere unjire, hey, by the way, ni me as a family man. I am a family man, yes. How ni communication yako nawe thiragira? Mugore mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo. Amen. You're a good guy. Ndigitikira kugongea. Nyoka kugongea. Wanja Asali, mtoto wa Kiambu, ndani ya Windstorm Studios. Ndirahorera mwenda wakwa thimũ ĩno ndĩmũmenyithie ũrĩa ndĩmwendete na gĩtũmi gĩa gũtũma ndĩkĩmwende nĩ gũkorwo nĩathikagĩrĩria rĩrĩa ngũmwĩra ũndũ na nĩanũmbũyagia nĩkĩo ndĩmwĩtĩkĩtie na ngamwĩhoka nũngĩkĩona na ndĩmũhĩngĩca ndũkanduĩre cira nĩ gũkorwo wendo nĩũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ nũngĩkĩona na ndĩmũhĩngĩca ndũkanduĩre cira nĩ gũkorwo wendo nĩũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ. Dama Mobile Spares kuhana atia kairetu Gaine ndomeire mũraika kuma igũrũ wa gũkĩnyendaga kũrĩ na thĩna na gũtarĩ nĩwe njiguaga kwenda no akorwo atakinyanĩire ikĩro ta irio ngĩenda no harĩ niĩ ũcio nĩwe ũnginyaga gatiritiri nũngĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩca ndũkanduĩre cira nĩ gũkorwo wendo nĩũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ nũngĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩca ndũkanduĩre cira nĩ gũkorwo wendo nĩũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ. Samburu Geithĩria Jemushuma ũngĩgĩkorwo ũyũ tigwo wĩtagwo wendo nongĩmake mũno na no nyende ngĩrwo ũyũ naguo ndĩ naguo ũngĩgĩtwo atĩa tondũ nongĩkorirwo nĩ gũkĩrota ndĩrarota kana hihi ngoro nyumetwo nĩ ngoma iria cia wendo nongĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩca ndũkanduĩre cira nĩ gũkorwo wendo nĩũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ nongĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩca ndũkanduĩre cira nĩ gũkorwo wendo nĩũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ. Philip Warren Image kuhana tia baba Niendire wairu na mwenda wakwa ningegayana nonge ũngĩkorwo wanendo anda toyo ndũngĩrekererio ũngĩ ũtũmaga njiganĩre wega takanaga kĩonga no gatũma arata kwa ingĩ meciria nĩ wathũkirie nũngĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩca ndũkanduĩre cira nĩ gũkorwo wendo nĩũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ nũngĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩca ndũkanduĩre cira nĩ gũkorwo wendo nĩũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ. Jerry Wauji ũrĩa 44 Geithĩria DCI Mwangi Gwandarũ na tondũ ũyũ wakwa nĩ ndakĩmwendire biũ na ngĩrĩkia na ngĩoririe mũndũ ngĩmwenda koguo niĩ ndikwenda gũtarwo nĩ Ngai tũtindĩkane kũrĩa tũgĩitanĩrĩra ũyũ nĩ wakwa twanyitanire ta gĩkwa na mũkũngũgũ nongĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩca ndũkanduĩre cira nĩ gũkorwo wendo nĩũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ nongĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩca ndũkanduĩre cira nĩ
nigukorwo wandonio tu mumundore mundu mugi etagwo Wanja Sali tande moenge sendo kandwere sira nigukorwo wandonio tu mumundore mundu mugi nungikiona tande moenge sendo kandwere sira nigukorwo wandonio tu mumundore mundu mugi omothe kĩũria kĩnene nĩ kĩa nĩ ihĩtia rĩrĩkũ thĩinĩ wa ndogo kana kĩhiko ũtangĩohera 22989 na thimũ ciakwa nĩ hingũre kawaru ndũmĩra o njĩra yothe ũngĩgera kũrĩa gwa Facebook @NoroKE kũrĩa gwa TikTok akwa nĩ ndakĩmwendire biũ na ngĩrĩkia nĩngĩoririe mũndũ ngĩmwenda koguo niĩ ndikwenda gũtarwo ndigai tũtindĩkane kũrĩa tũgaitanĩrĩra ũyũ nĩ wakwa twanyitanire tagĩkwa na mũkũngũgũ nongĩkĩona tande mũhĩngĩ sandoka ndwĩre cira nĩgũkorwo wandonio tu mumundore mũndũ mũgĩ nongĩkĩona tande mũhĩngĩ sandoka ndwĩre cira nĩgũkorwo wandonio tu mumundore mũndũ mũgĩ Njoroge wa Ndũndũri Eoria Winston Geithĩria producer Jabu Mono Kũiganania Timu Wanja Asali Salimikeni sana na watambua Irene wa Winston Oyo Wedoma the biggest mistake we ũtangĩohera thĩinĩ wa relationship kana thĩinĩ wa wendo gwa 22989 niĩ nĩ ngũkorwo ngĩrora woni waku nĩ tondũ nĩ wa bata nĩ tũkwenda gũkũigua ona nĩ tũkwenda kwaria nawe na thimũ mwaka wa 2026 nĩgetha rĩu we andũ maikare makĩmenyaga kaũndũ gaka ũngĩkanjĩka angĩkorwo nĩ twaingĩra thĩinĩ wa ndũgũ mũgũre atwĩra ma atĩ thikũ ici mararĩrio thikũ ithatũ ngũkũ matumbĩ matuĩka nĩ makuo mathiĩ na marĩkia gũrugwo magatuĩka atĩ nginya ndũmĩrĩri ndĩkahũrwo atĩ rĩu nĩ ma blue tick na ma grey tick hau kabere wako nĩ ũrandĩkagĩrwo gaikĩrio tũ emoji twa wendo nĩ ũrĩa wekĩra mbica thaka ona ndegũkorwo egũtuĩka atĩ nĩ agũkorerera rĩu tũgũcoka tũwarore nako icio nĩcio tũgũkorwo tũkĩrunga rũcinĩ rwa ũmũthĩ how are you doing gwa star 236*2 nĩ tũgwethana na mũtaaramu ũgwĩtwo ithe witũ baba witũ mũtungatĩri ũgwĩtwo Wandaro nĩ njũĩ ici nĩ aithĩragia mũno nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩria tũrĩkĩrĩria na woni wa mũtungatĩri na wa mũhunjia na wa mũtaaramu wa gũtara andũ saikolojia gũtirĩ ũndũ mwerũ ũkiuga tiga no marĩa ndanero njĩra ũrĩa ũrakĩenda na ihenya mahinda nĩ mbeca nainai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda ĩtiga kũrĩa rũrĩmĩ nainai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda ikaende sana yakwa nĩ wendete nyĩmbo ciakwa indi kũhutagia ngoro na wathaitha tũhe mweke tũnane nĩguo twaragie na rĩu nĩwe yohanire tũkĩrwarire itumia nainai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda ĩtiga kũrĩa rũrĩmĩ nainai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda ikaende sana Jerry Wauji Salimia Jackie Washira Ariokoria Kirinyaga County Tokoneta mwana mwega wangu kuninira mathina mabesa na mamesiria ndiende kichwa ngumu Kodoragwo na nawone atendie jui hore derembirie nderi ciothe itumagogo nitaki ciaku na tũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda ĩtiga kũrĩa rũrĩmĩ nainai ciaku
ciaku na toko ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda kaende sana Seranero danarero sema ona cia maheni kwenio enetio maingĩ okinya ngĩmenyera ũgwatiga gwĩtigĩra ũkĩnjĩra ũrĩa ũbangĩte ona korwo no kũhenia ihenia tu ũiganĩre nainai ciaku na toko ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda tiga kũrĩa rũrĩmĩ nainai ciaku na toko ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda kaende sana ndagwĩciria ona Ngai nĩanyendete ikuona tĩndĩ muoyo nainai ciaku na toko ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda tiga kũrĩa rũrĩmĩ nainai ciaku na toko ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda kaende sana Njoroge wa Ndũndũri ũraigua atĩa mitambo-inĩ ya kaende tagwo Joyce wa mama rwĩmbo na rugetwo na inaishia good morning thaa ithano ndagĩka 43 Nyox wa Kata in the house nĩ tondũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twakorwo tuorania kĩũria twĩrana hihi nĩ kaũndũ karĩkũ rĩrĩa mwagĩa thĩinĩ wa relationship na mwatuĩka nĩ mwa committee rĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũtangĩstand nĩ maũndũ marĩkũ mau ũtangĩenda kũimagine mũndũ ũcio ũngĩ agĩgwĩka na nĩ tũkorwo tũkĩaranĩria na mũtungatĩri wa Ndaro na nĩ ndĩrona arĩkĩtie gwĩkinya studio-inĩ citũ na njĩra ya thimũ twambe tũmũmenyere harũgire mwaka atĩa mũtungatĩri bwana asifiwe mwathani agocwo Nyox happy new year Happy New Year and prosperous to you. Thank you turakĩonia mwaka wa 2026 ithe gũtirĩ na gĩtũmi gĩa gũkũngũiya akĩrĩkĩo kĩonereria kwĩna Ngai matu-inĩ ameni kwĩna Ngai ũtũmĩte tũrũge mwaka we nĩ ũrũgĩte wĩ thayũ na nyũmba yaku yothe ithuothe twĩ mwena ũyũ tũkenete mũno rĩu tũrerirwo atĩ mwaka ũyũ rĩ nĩ mwaka wa gũthingata thayũ thank you na tũgĩe na thayũ wĩna ũyũrĩrĩru yani thayũ in all aspects. Thank you na nĩkĩo tuoka twethe thayũ wa mĩciĩ nĩ tondũ nĩ tũrorania kĩũria mwaka wa 2026 nĩ tondũ nĩ kũragĩire na njũragano nyingĩ mũno cia ihiko na wendo mwaka mũthiru na kĩũria gĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ hihi kiuma kĩhũthũ mũno rĩrĩa andũ erĩ matuĩka nĩ meiguithanĩria nĩ tũgũthiĩ rũgendo rwa wendo nĩ maũndũ marĩkũ marĩa matuĩkaga nĩ maũthũkia ũkaga gũkinyanĩra atĩ nĩ ũgũtuĩka nĩ watuĩka mũciĩ na rĩrĩa twaingĩra mũciĩ-inĩ nĩ maũndũ marĩkũ mau maunaga mĩciĩ na njĩra nene mũno nĩguo Nyox twambia haha rũgendo nĩ twambia rũgendo rwa andũ erĩ na nĩ tũkwenda tũrore ona mũthingi kũrĩa tũkoragwo twambĩte ndakwĩrire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩmwe tũgĩka show nawe maũndũ marĩa mothe wonaga me gũkũ mũhuro wa riũa rĩ right maingĩ mamo makĩtwo igũrũ wa mũthingi na mũthingi wa ũndũ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno right tondũ nyũmba iria wonaga ndaihu mũno iraihaga kũringana na ũrĩa mũthingi wayo ũigana
tondu tariu turonire nyumba ikimomoka na guku South Cina ni core tondu aria marakuire mutino-ini ucio thina ucio wothe Nyoki wi muthingi-ini na nä ndakwärire atä kå rä ihiko imwe ikoragwo ciakĩtwo igũrũ wa mũthingi wa maheni ũrĩa wonaga mwanake agũra gathuti kana athiĩ ahoya gathuti kana akoya gathuti ka mũrũ wa nyina akoneka argĩra agathiĩ agatica mũhiki nako na onakorwo wĩra ũrĩa arutaga ndakĩrutaga wĩra wa white collar job agathiĩ akahenania arutaga wĩra wa white collar job mũirĩtu agakĩmwenda na agakĩigua kwerio na ningĩenda kũhikio nĩ mũndũ ta ũyũ ũrutaga wĩra bengi wakiri mwarimũ no mũndũ ũyũ maheni macio aka igũrũ rĩamo no makamomoka tondũ mũthingi mũrũmu nĩguo ũtũmaga maũndũ marũme mũirĩtu agakorwo rĩngĩ nĩ arĩ kana Nyoki akarega kwĩra mwanake ũhoro wa mate na niĩ tondũ ũranyenda ũmenye nĩ ndĩ mwana magacoka makahikania mwanake agĩciria atĩ nĩ irigithathi maragĩa rĩ tuge nĩ mwana wa kerĩ kana wa gatatũ maheni macio rĩrĩa makoimbũka tondũ aka mũthingi igũrũ wa maheni kĩhiko kĩu no gĩgathingitha Biblia Jesu arutanire akĩaria ũhoro wa mwaki mũũgĩ ũrĩa wakire mwako wake igũrũ wa ihiga na rĩrĩa guokire ihuhũkanio na gũgĩũka kĩguũ na gũgĩũka rũhuho atĩ mwako ũcio nĩ wetiririe tondũ ihiko nĩ irĩ ihuhũkanio ihuko nĩ irĩ huho ciũkaga gũthingithia kĩhiko rĩu mũthingi nĩ wa bata mũno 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 tondũ mũthingi ũrĩa wa ma nĩ mũndũ kwĩyaria ma nĩ mũndũ angĩyaria ma Nyoki kũrĩ mũndũ ũgakwenda o ũguo ũrĩ kwĩ mũndũ nĩ ũracaria mũhiki wĩna narĩ kana kamwe na ndaramaini nĩguo no nĩ kũrĩ ũtarenda wĩna mwana ũguo tiga gũ-pretend nĩgetha woywo nĩ ũyũ ũtarenda mwana na uma no ũkaumbũka tondũ ma nĩ kũimbũka na rĩu ningĩ mũthingi wothe wa maheni rĩ Jesu arutanire atĩ nyũmba ĩyo no ĩkagwa guoka kĩhuhũkanio kĩũria kĩu woria Nyokabi nĩ kĩhuhũkanio ũroria ũhoro wa kĩhuhũkanio kĩrĩa kĩngĩũka gĩtũme kĩhiko kĩmomoke na kĩhuhũkanio kĩu kĩngĩmomora mwaka ũcio wa kĩhiko tondũ mũthingi ũcio ndwakĩtwo igũrũ wa ma tondũ ũhoro wothe wakĩtwo igũrũ wa ma nĩ wĩtiragia tondũ tugaga ma ndĩkuaga rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ kĩũria kĩu woria nĩ kĩega mũno na nĩ ngwenda kwĩra andũ arĩa maratũthikĩrĩria ũmũthĩ mũndũ ũtatonyete kĩhiko-inĩ ndaga-pretend na hanini tondũ maugaga na gĩthũngũ atĩ love is blind no rĩu nĩ mongereire kanyamũ kangĩ hau makiuga but marriage is an eye opener nĩ hingũraga maitho tumumu ũcio wa wendo ũhingũkagĩra kĩhiko-inĩ mũndũ aruta true colors kaĩ wakĩanĩrĩra mũtungatĩri mũndũ ũrĩa ũkoragwo ahithĩte mĩguĩte ya njege-rĩ mũhiki-rĩ atonya kĩhiko-inĩ nĩguo arekagĩrĩria mĩguĩte ya njege arĩa nao makoragwo mahoreire hau nĩho marutagĩra true colors rĩu nĩ ũndũ ũcio nĩ kĩarĩ wega mũno mũndũ gwaka mũthingi wake igũrũ wa ũhoro wa ma ndĩrenda gũkwĩra Nyoki he mũndũ ũracaria mũndũ o ũguo andũ acio mahuana no harĩa mũtarĩ mũracemania nake na mwacemania nake mũndũ ũcio no egũkwenda o ũguo ũtariĩ ũteyongereire ũraihu kana ũkuhĩ ũtungu kana ũceke tondũ nyonaga ta athũngũ arĩa moimaga na gũkũ mũrĩmo metaga tũirĩtu tũceke tũtakinyĩtie 1GB no kwĩ mũndũ ũngĩ wĩrutanĩirie na kĩo kĩnene mũno akĩenda agũkinyia 10GB atĩ nĩgetha endwo rĩu akoranwo na arĩa na akoranwo na ũhoro wa ma ũrĩa Ngai amũbangĩire Yes, that is the foundation of our talk this afternoon. No rĩu reke tũranie ũhoro wa hĩndĩ ĩyo twaingĩra kĩhiko-inĩ nĩ Hello Nyoki. Nĩ ndĩrakũigua mũtungatĩri. Hello. Nĩ ndĩrakũigua. Nyoki nĩ ũrakĩigua? Mũno mũno na nĩ tũrakũigua. Kawathiĩ kũ? Na Nyoki ndirakũigua.
wa aya ketwethane na mutungatiri ringi turarania ciuria cia hindi waingira thiini wa relations twerwo wahoro wa mbere gwaka ndogo yaku muthingi-ini wa maheni ati okuma haria mwambiriria ni maheni kana wombo ni toro ndake na handsome na ni toro ni weciria ngari yo kana ugukuona maita meri ni yake riu ekwoguo ona ndunombwo ni ngoro kana wendo kana undu ungi we ni indo iria wona ciake ugacoka ugatuika ati kwarituha ni mwaingira kihiko-ini mambo inaenda sege munege. Babudandoro na mole yo enodoro eisio kariokoro Nane mamu sanga ngogera gamokiderio egethoma Nariakoa Nairobi okagakuyere rome kaino keregua Nyumba tarehaga mwanake tigana nayo wachana nayo mutungatĩrie mitambo-ini ni acoka ngwiciria turanwo nake ni network na riu ni twakorwo twaingira thiini wa kihiko mutungatĩri wa Ndarwa angĩkorwo ni uranjigua reke ndĩrakũigua thengio ni gucoka maundu maria maunaga riu ihiko nĩguo rĩu rĩ tũkĩaria ũhoro wa wendani Nyoki rĩ umwe wa maundu maria mega muno mandĩkĩtwo kĩrĩkanĩro-inĩ rĩ thomaga thĩinĩ wa Korintho wa mbere 13 na nĩ summary njega muno hau twandĩkĩirwo nĩ ndungata ya Ngai Paul ũrĩa wendani wagĩrĩire gũkorwo rĩ tondũ thĩinĩ wa kĩhiko rĩ twaragia ũhoro wa kiugo wendani tarĩ kĩo gĩtugĩ kĩrĩa kĩrũmu mũno tondũ warĩkia kwenda mũndũ mũndũ ũcio kiugo kĩu wendani rĩ gĩkoragwo na maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wakĩo Toria keki rĩ ĩtagwo keki no kĩrĩa kĩmĩtuaga keki nĩ indo nyingĩ mũno itukanĩte ciĩ thĩinĩ ũguo kiugo wendani thĩinĩ wa kĩhiko gĩkuĩte maũndũ maingĩ mũno makĩria ma feelings iria andũ maiguaga atĩ ndĩmũiguaga ngethithimũkwo ndĩmuonaga njuĩrĩ ĩkambũrũrũka ndĩmuonaga ngaigua paragaca rĩu wendani nĩ ũrĩ maũndũ mangĩ thĩinĩ maria mo matumaga kĩhiko kĩgĩe na cama na tũgĩthoma thĩinĩ wa Korintho ya mbere 13 rĩ yuga ũhoro wa mbere kuma harĩa mwari wa inya ugaga atĩ wendani rĩ nĩ gũkiranĩrĩria ũkiranagĩrĩria ũguo kiugo kĩa mbere ũndũ wa mbere mũno thĩinĩ wa kĩhiko ũrĩa wakaga mũthingi mũrũmu nĩ gũkiranĩrĩria tondũ mũndũ ũcio mwahikania nake ningĩ nĩ yagĩthiĩ ma ngwiciria wa Ndaro nĩ tũkũmwetha ihinda rĩngĩ nĩgetha tũgoka kũruga ici ngwiciria nĩ twageria o harĩa tũngĩakĩhota ngwiciria twĩna thĩna wa network ndinakĩmenya nĩ why no mawoni makĩrĩ maingĩ mũno arĩa manyandĩkĩire mũndũ ũrakĩnjĩra atĩ Akenya Nyokabi rĩu kwanja icio ũyũ araria ngwiciria ciothe tauga rekei twĩcirie kerĩ Nyokabi ĩyo nĩyo ĩyo nĩyo mũthingi maheni matingĩaka mũciĩ aragia ma ona ũhĩtĩtie nĩ tondũ no woherwo nĩ nja full. Thank you so very much. Esther the Rasta Girl arauga hau niho rĩu tũrĩ geithia Nyoksa geithia mũhunjia nĩ mũhunjia Mwangi wa Macembe nĩ twĩtereire ndereti mũno. Thank you so very much. Ndĩgĩthabai mitambo-inĩ asante. Anthony chenye ufanya love ikuve Nyoks ni cheating na nie ndio sababu kubwa itafanya niache mtu mdogo ito mashawa shamata mtu akijaribu kukuroga hii nayo kana kukupoisoni agetua nyoka vini wekererwo thumu ri no ngiri utwikete ni atwikete ni auma njari ona ni uriko moru gukira uri ongi giki anga we kaba wa Ndarwa angi atucokeria
to riu ngikenie ndingihota gucokia wina andu eri ndeke hiko-ini ni umwe wauma nja na ni kiuria na no kiega reke turanie kiuria giki na nitukwenda woni waku kwenja kwira gwa TikTok witikire gutucokeria twina andu emithemba eri he umwe wa ekirirwo thumu either of the partners nigetha akue no ungi wauma nja ni uri kuraithi kuohera he uyu wa gwikirira thumu nigetha utuike we ni wehera in the picture ukue no he uyu ungi urieka we ni kuma auma nja yake hiko ni uriku hihi ungiohera narua riria watuika andu acio ni wekora thini wa situation teo kuria gwa TikTok nikuo tugucokia kiuria kiu ungikenda gutwariria gwa 22989 no utwaririe rahisi sana wadaro akorwo athie ni angiatucokeria kiu no twina situation igiri he umwe wekirirwo thumu ni mwendwa wake no ndanakua ahonoka ciarira no yungi ni mwendwa wake wauma nja wake hiko which one is easier to forgive geithia Kanyox nimesalimika sana haikevo oka Wairimo from Dondori gwa Kiongo niereke ngwire ungeni igno Nyox ungikorwo tuma nawe turi ndugu ucoke ukani igno nie Nyox ndingieterera ona no gukunjuka ingikunjuka na kevu gwiciria wandika SMS yo yecokera maita gwiciria hakuhi 20 ni tondu SMS ciaku ciakwa ciothe iranyonia kevu wa kuma kuria mwena wa Adondori turora uhoro wigi maine na maundu maria utangihota gutolerate he mundu auga Nyox hii nayo mambo ya kujua ati mpenzi wako ako na mpenzi mwingine inaumanga sana hiyo nayo mimi siwezi tolerate etagwo masiku mwena wa Anyeri thank you ni woni waku ni SMS turathoma iria mwakoro munyandikire muno Nyox you see ohiga na kuonania true colors wahika kana wahikania ni oru tumenyaga oma kogo mundu ucio ni gukwenia arakuhenagia aya mundu ngauga Nyox kumunyita na mundu ungi kana irumi thiini wa muci ati nyoka no irumi na jino ona kinyararano kiho gikoragwo gikirito muno na kuhothia mundu na maheni ni maundu maria moru muno etagwo Michael Degwa aka waru ekure mwena wa Nyeri na thengio andu a Nyeri guona ni mukite muno Nyox uongo ingine si mbaya mimi nilidanganya mtu wangu niko 22 years but kabla agundue niko 19 nilikuwa nishapata mimba but sahi tuko pamoja bado kwa hivyo tuongo twingine si tuongo dangerous kama ako kamiaka akikuja kugundua lakini kuna uongo twingine ambapo unasikia unasema hii nayo hapana haya ati Nyox ikiraibia nyingi tibia etari gathuri ni network ona no ithe tukuhurite ona no ithe twacokera ni kwirengerere ngatibiete ona uno adonya na muthemba utari mwega hai Nyox kofiti kwa hiki hiyo sisomi hata ukitaka nini thengio muno waweru yake na ngofuraitha sali nimeshukuru sana David Igure ni waweru ni wageithio muno aya ni SMS turarona ni nyingi muno turathie tukiroraga na cia uria ndakwira maciake video ka ni gwicokera ciecokera na njira nene muno ciagikorwo igiuka narua muno no ni ndirakiona iria ingi ikiri haha ni tugucokereria ni tondu tukwamba guthomerwo mohoro maitu na njira adaya nguhi ni Fidelis Wang'ang'ania mune tha thita irorete kwihanda no ni woire thimu waingire kure gwa *236*2# turauga ni *236*2# guku ithe ni tugukunengereria mbeca nigetha maundu maku makorwo mari mega Grace Katiku good morning Esther Thathi thengio FC Gashira thank you mundu ogwetwo Shiro wa Basha asante Marceline Njoroge ona Joan Shirecho Jegona ni ndakuona Nancy asante sana tobe tuthomerwo mohoro no tukuririkania ringi ati kwa mbeca we ugukorwo we nacio winyitire mbeca ni tondu riria watuika ati ni wegira nacio ni ukugia na kanya ga kuhuthirwo ni muturire maundu maria urenda kuhingia makoro makihinga na gutiri undu mwega tariria uraimagine ati we ni ukuhota gukorwo ukihingia mabataro maku ni tha athita cia muthenya bohorere Kariuki kumbe we kundu guku raina Kariuki bohorere oro uguo ni tugucokereria kainda gatari kuraya tago Kariuki wa Kiaru tarambohorere oro uguo tunakuja nderetire tutakirikitie onoro ne inoro ohege sheshenia ondo ile wito ona mburo kairete inoro noyo era sinamo
Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro Miaraho. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita. Mũingĩ wa matũra ma Kagumo-inĩ na Gĩtuge gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ũrokire kũrũrũngana ũkĩmenereria gũthũkanga gwa barabara ĩyo ya Kĩgumo-inĩ, Gĩtuge, Cũi na Karugia. Maugĩte waki wayo warugũririo mĩaka 8 mĩthiru hĩndĩ ya wathani wa President Uhuru Kenyatta na nginyagia rĩu ndĩigana gwakwo. Arĩa twaranĩirie nao maugĩte barabara ĩno ĩtũrĩte ĩrĩ gĩtango amu ndĩgerekaga makĩria rĩrĩa kwaura, kũrĩa rĩu makaire thirikari ya President William Ruto kũmĩkĩra rami. Na nĩ njĩtagwo Richard Wanjoga Wainaina, nĩ chairman wa thibitarĩ ya Kagumo-inĩ. Nginya ndawa gũkinya gũkũ kũrakorwo kwĩna thĩna mũingĩ mũno. Nginya ndawa nginya KMC ngiuga nĩ gũtũtũmĩra ndawa. Barabara ndawa no tũigĩirwo Kamacharia tondũ gũtirĩ njĩra tũmĩirwo nĩ nini mũno. Kumaka jama ĩgĩtigĩrwo Kamagogo ĩgĩcoka kwĩrwo kuma Kagumo-inĩ gũthiĩ Kora. Rĩu tondũ barabara itũ nĩ tũronio nĩ hĩtũkie nĩ kera rĩ. Barabara itũ ĩrĩ ha. Na niĩ marĩtwa njĩtagwo Faith Waithira kana nyina wa Mwangi. Niĩ nani nĩ ndũgamĩrĩire itũra rĩrĩ rĩa Kagumo-inĩ. Mũhecimiwa witũ tũrĩ Kamune kũrĩ ũndũ wanjĩrĩire atĩ nĩ ũka gũthondeka barabara ya Kagumo-inĩ, na ndĩroria mũhecimiwa kaĩ ũtũraga kũ? Kiugo kĩu watwĩrĩire mwena munini wa president rĩ, kaĩ karenda yaku wagarũrire ũgĩcoka na thutha. Marĩtwa njĩtagwo Kariuki, ndĩ mũtwarithia wa nduthi wa Kagumo-inĩ kana mũrebu. Wenda kuga bara ĩno nĩ thũkĩte mũno. Tũgũtũra haha na tũtirauma. No kwa mũtirathondeka bara gũkũ tũraandamana nginya rĩrĩa Ũrĩa warĩ munini wa President Gathe wa Gachagua nĩ atumũrĩte ndereti hiyo ĩgiĩ woyani wa arutwo mathukuru-inĩ. Augĩte arutwo arĩa marahĩtũkĩte wega thĩinĩ wa kĩgeranio kĩa grade ya 9 nĩ maraumirwo mĩeke ya kũingĩra mathukuru-inĩ ma kĩbũrũri marĩa marĩ gũkuhĩ nao na maratũmwo kũraya. Na rĩrĩ ndereti ĩno ĩnyitĩtwo mbaru nĩ gĩcunjĩ kĩmwe. Atongoria amwe a ũteti nĩ mamĩagithĩtie kĩene makiuga o mũrutwo arĩ na kĩhoto gĩa gũthomera kũndũ guothe. Joel Kimani wa Njuguna ni aratarĩria. Tunaibika watu ya eneo hili. Tulijenga mashule mazuri sana, mashule kubwa. Wazazi wetu, ancestors wetu wakatoa ardhi, watu wetu wakajenga mashule ya National School. Hiyo mashule ni ya Wakenya wote, lakini kumekuwa na ubaguzi ya watoto wetu. Unapata mtoto amechagua kwenda Alliance High School ambaye kwao ni hapo Thogoto, amepata max 70, ananyimwa nafasi ya kwenda kwa hiyo shule. Mtoto wa area ingine ako na max 40, anapata admission kwa hiyo shule. Nĩ mĩario ya ũrĩa warĩ munini wa President Rigathi Gachagua agĩtarĩria kwaga kũiganĩra na ũrĩa woyani wa arutwo arĩa maraingĩra senior school ũratwarithio na mbere. Akiuga arutwo a kuma icigo imwe makoretwo makĩheo mĩeke mathukuru-inĩ ma gĩbũrũri marĩa marĩ kĩrĩma-inĩ, gũkũ nao arutwo a kuma gĩcigo kĩu makĩimwo mĩeke ona thengia wao gũkorwo makinyanĩirie grade iria irabatarĩkana. Rigathi augĩte o thukuru ũbatiĩ kũhe mweke wa mbere arutwo a kuma gĩcigo kĩrĩa ũrĩ angĩkorwo nĩ makinyanĩirie grade iria irabatarĩkana handũ ha kũmathutũkania na mĩeke ĩyo kuoyo nĩ arutwo a kũraya. Mimi nasema watoto wote wa Kenya waangaliwe usawa, lakini pia watoto wa Mlima Kenya wasibaguliwe kuchukuliwa kwa mashule ya National School. Nĩ mĩario ĩrĩa itumũrĩte mawoni ngũrani gatagatĩ-inĩ ka Kenya na atongoria, amwe makinyita mbaru Rigathi gũkũ na angĩ makĩmũmenereria. Mũmbunge wa gĩcigo kĩa Moro Kuria Kimani akiuga o mũrutwo arĩ na kĩhoto gĩa gũthomera guothe bũrũri-inĩ ategũthutũkanio. Nilisikia kiongozi mwingine juzi Nairobi, yule ambayo tulituma nyumbani, na hiyo ndio tabia ilifanya tutume yeye nyumbani, akisema ati shule kama ya Alliance, shule kama ya Mangu ati inafaa kuwa ya jamii fulani kwa sababu shule iko Kikuyu ama sijui iko Murang'a ama sijui iko Kiambu. This country belongs to every community in the Republic of Kenya, and every student has a right to go to whichever school they are called to go. Na hiyo utangamano ndio inafanya tukue na akina, tujue na tukue na experience ya kukaa na watu wa jamii tofauti. Maya magithiaga na mbere arutani anene a mathukuru ma thekondarĩ matarĩirie ũrĩa maimĩtwo hinya wa kwandĩkithia arutwo mathukuru-inĩ nĩ thirikari, kuona ministry ya gĩthomo noyo ĩrĩ na ũhoti wa gũtũma arutwo mathukuru-inĩ mao. But our hands are tight because
the government does not allow us to issue admission letters. But I'm humbly requesting the ministry to allow us to take the students as per our capacity. We have received more than 800 requests for placement. They can be considered because in case some students don't turn up, then we will be able to assist them. Hadoini hashesheni hakuhe nawe Inoro FM kuma Moro County ya Naikuru ni njitagwo Joel Kemani wa Jogona. Na atwarithia nduthi cia bodaboda guku Nairobi ni mekirire kuhimbiria mogaruruku maria marongoreirie kugacirithia ikiro cia ugitiri na mitugo miega gatagati ka amemba thiini wa icigo ciothe 17 cia ubunge. Atwarithia a nduthi manengeretwo marangi matiganite ma jaketi ciao nicio reflector niguo makamenyekana kundu guothe marathie. Ni ndeto ikinyaniirio thutha wa ruhonge ruru gukorwo rugikuruhanio na ciiko cia wiki nae. Jathani Kamau atutirihire na ici. Ruhonge rwa nduthi ni rumwe rukoretwo rugikura na njira nene guku bururi-ini kuria kwina atwarithia nduthi makiria ma milioni 2.8 na uria namba ino ri iguru noguo ciiko cia wiki nae irakuruhania nduthi cikoretwo cikiongerereka guku bururi-ini. Na ni kuma na ndeto ino guku Nairobi atwarithia nduthi mahimbirie mitaratara etiganite ya gwikura na kwiyamurania na aria marahuthira nduthi gutabania wiki nae. Kanjũ ya magavana COG hamwe na ruhonge rwa umenyereri barabara-ini NTSA mokire na merekithia ma atwarithia nduthi othe merekithia na sako na maheo namba ya wira na thutha ucio manengerwo kagoti-ini ko reflector jacket nigetha makamenyekana kuria maumite. Uyu ni Charles Gicera muikarĩri gĩtĩ wa ikundi gĩa Kenya Bodaboda Association na the International Management and Services. Mundu raida join sako acoke sako yo munengere reflector ya sako na reflector yo nayo gugikarwo thi gugituika ikona color code na tugirikana na tukiguithania ni tukwambia pilot na Nairobi na niguo Nairobi yakigairwo na zones na ozone ikiheo color code yayo like Kibera na Rangata ikiheo red na red Bakasi ciothe ikiheo lemon green wathi Kasarani na Roysambu makiheo the dark green na wathi Westlands Dagoretti South Dagoretti North makiheo color blue na wathi Ugastarehe makiheo color yellow. So undu cio twayukiria ni undu Ken Onyango ukite gutheria na kuitira ruhonge ruru kuma na ekinae kuruigirira. Tumeweza kulaunch hizo jackets na ndio maana unaziona kule nje kwa sababu ya kulinda biashara hii yetu, na hiyo sio kitu tu ambayo inafanyika Nairobi. With the time utaanza kuona zikiteremuka ikiingia katika kaunti zingine pia tukisonga namna hiyo. Na kama watu wote wataingia kwa SACCOS tukue na details zao, tutakuwa tunajua huyu mtu amesababisha hii maneno ni wa kutoka pande gani. Kwa tariki 16 mweri uyu thirikari ya kaunti ya Nairobi hamwe na maafitha NTSA ni matanyitwo gutabania mugurio wa kwitana aria matahingitie mendekithia macio. Enforcement ile ko ijega tutaitie na mapirie kuma manyite andora matana reflector mbere we utana reflector ni tondu mundu utana reflector ko bashara ine wa SACCO. So the members of the public and the members of the bodaboda riders watakuwa na right to arrest you because you have the civilian arrest, you can be arrested, to question you, na kama wanapata wewe mienendo yako haiandamani na ile kazi yetu ya bodaboda, they have a right kukupeleka kwa polisi. Garifa Trainor FM kuma kaunti ya Nairobi jetagwo Jathan Kamau. Inoro miaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. We nĩ ihinda rĩa gũcokia ciana cukuru, nayo list ya shopping ĩna indo itarathira, iratũ na mabuku ma gũthoma na ndirĩkĩtie kũrĩha bithi. Gũcokia ciana cukuru gũtigakũhe gĩtango. Ũrabatara gũswipe card yaku ya Family Bank ya debit kana credit. No swipe card yaku ya Family Bank ya debit kana credit ũrĩhe na PesaPap kuma rũhonge-inĩ o ruothe rwa Family Bank ona kana agent o wothe guothe bũrũri-inĩ. Ndũrarengwo mbeca cia gũtũma, no gũswipe tu ũkahonokia mbeca. Wow, ũguo nĩ igũteithĩrĩria harĩ budget yakwa na pocket money. Githe ti ũgwati gũtũma mwana wakwa na mbeca baribari. Ona ũmethere kandi ya prepaid ya Family Bank ũkũmĩona na ihenya bengi-inĩ ya Family Bank ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe, na angĩkorwo nĩ megũbatara mbeca makĩria rĩ ũkuongerera gwa PesaPap kana kũgerera paybill 222169. Shopping ya cukuru ndĩgakũhĩngĩce, wĩgwatĩre marĩhi ma kabere nĩyo cash advance kũgerera PesaPap ona kana ATM yothe ya bengi wĩna kandi yaku ya Family Bank credit card. Cerera rũhonge o ruothe rwa Family Bank ona kana ũhũre 0703095000. Family Bank, with you for life.
Angĩkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari, ngwenda thikĩrĩrie wega tondũ rĩu MyMobi nĩ yagerithĩtio makĩria. To gũkorwo hihi mwana nĩ mũrwaru, ndũrĩhĩte nyũmba, kana hihi hena bata mũhiũ wĩyumĩria, riganĩrwo nĩ mũtugo wa tene wa kũmatha ngombo, kũihũrithio maratathi maingĩ na gũthiĩ wabici ya HR agwĩkĩrĩre kĩrore nĩguo hetũkĩrio rũni rwaku. Kwa MyMobi, we nĩwe ũrehetũkĩria ngombo kũgerera code ĩrĩa ũraikĩrio thimũ-inĩ yaku na ũgaikĩrio mbeca M-Pesa-inĩ yaku hau. Na tathikĩrĩria haha, gũtirĩ kuga payroll nĩ hinge. Mũthenya o wothe, mathaa o mothe, no ũkombe. MyMobi maragũkombera kuma ciringi 1,000 nginyagia ciringi 20,000. Marĩhi namo no ũrĩhe mbere na M-Pesa ũngĩenda, kana weterere ũrengwo mũcara-inĩ wa mweri ũcio ũkĩte. Ndũkeritũhĩrie mũtũrĩre, oya thimũ o rĩu ũhũre *531#. MyMobi, now you are in control. Hũra *531# o rĩu. Here we go. No ũcio wĩhokagĩra arĩa wendete. No ũngĩhokera ciana ciaku cia cukuru. No ũcio ũngĩhoka akinye indo ciaku cia bata. No ũngĩhoka akũgũthũkie wĩra-inĩ, kĩharo kĩa ndege, ona kana rĩrĩa ũtukĩrĩirwo. We go. Rĩu tũkũreheire We go, njĩra ya gũgũkinyia kũrĩa ũrathiĩ na ya kwĩhokeka. Twĩna ndereba cia kwĩhokwo, hĩtũkie na itarĩ ũcuke. Mũthii nĩaraheo cashbacks na kwoguo agakenerera ũthii wake. Download We Go kuma Play Store kana App Store, kana wandĩka SMS kiugo We Go kũrĩ namba 20425 ũthiĩ ũtarĩ na wagagu. We Go, let's go. Here we go. Ndenda, move ane
ndamwonereire ĩrĩ mwena nuthu ya ng'awa wagio ya kĩgarũrũka ndamwonereire ĩrĩ mwena nuthu ya ng'awa wagio ya kĩgarũrũka ngĩmwĩra hiũha ĩniĩ ndĩna ageni ũkoma geithie tũtanakoma ngĩmwĩra hiũha ĩniĩ ndĩna ageni ũkoma geithie tũtanakoma ĩniĩ ngarua ndenda wamera nĩ atũire kaika nĩ andenda ũbĩa nĩ atũire na ngahika ndenda wa mwarĩ nĩ atũire ĩni na ndimothoni nĩahĩtwo narua tanathiĩ Nairobi kũrĩa makoro na ndimothoni nĩahĩtwo narua tanathiĩ Nairobi kũrĩa makoro na ndimothoni nĩarahikire ngui cia mũbĩa irarega nyama na ndimothoni ũcio nĩarahikire ngui cia mũbĩa irarega nyama ĩniĩ ngarua ndenda wamera nĩ atũire kaika nĩ andenda mũbĩa nĩ atũire na ngahika ndenda wa mwarĩ nĩ atũire tiga kwĩgũmĩra wa Maria twĩ hakuhĩ mũciĩ ngatho cia mwanya thaa thita ndagĩka 17 tũgũcokereria mũtungatĩri nĩ tũkũmũnyitia wega nĩgetha korwo nake agĩtũrĩkĩrĩria ndereti ya rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra rũcio nĩ Friday no gũka kũrĩkia tũthiĩte tũrĩkĩtie nĩgetha ona maũndũ maku makorwo makĩrĩ mega no ririkane kwĩna mbeca iria tũrakũnengereria kũrĩa kwa M-Pesa-inĩ yaku wona wakorwo nĩ ũcoketie ciũria cia inoro twerana nĩ kũrĩa gwa star 236 2 maũndũ maku makorwo me mbeca-inĩ ngĩkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari ngwenda ũthikĩrĩrie wega tondũ rĩu MyMobi nĩ agĩrithĩtio makĩria to gũkorwo hihi mwana nĩ mũrwaru ndũrĩhĩte nyũmba kana hihi hena bata mũhiũ wĩyumĩria riganĩrwo nĩ mũtugo wa tene wa kũmatha ngombo kũihũrithio maratathi maingĩ na gũthiĩ wabici ya HR agwĩkĩrĩre kĩrore nĩguo ũhetũkĩrio rũni rwaku kwa MyMobi we nĩwe ũrehetũkĩria ngombo kũgerera code ĩrĩa ũraikĩrio thimũ-inĩ yaku na ũgaikĩrio mbeca M-Pesa-inĩ yaku hau na tathikĩrĩria haha gũtirĩ kuga payroll nĩ hinge mũthenya o wothe mathaa o mothe no ũkombe MyMobi maragũkombera kuma ciringi 1,000 nginyagia ciringi 20,000 marĩhi namo no ũrĩhe mbere na M-Pesa ũngĩenda kana weterere ũrengwo mũcara-inĩ wa mweri ũcio ũkĩte ndũkeritũhĩrie mũtũrĩre oya thimũ o rĩu ũhũre *531#. MyMobi, now you are in control. Hora *531# o rĩu. One lady guitar. Será divita, yo cometía, fuera necesario.
etagwo Wanja Sally featuring Joy wa Masharia rwimbo rwetagwo wendo mururu na niguo tukuranagia wendo ruragio niki tondu riria murenda na muturaga baby I love you baby I miss you na hendu miriri ndatumirwo haha ndumiriri ya kieha muno ya akwirwo ati gwa kahinda gakareke ndimirore nigetha tumithome wega nigetha twarie na mutungatiri ni tondu mutungatiri already mitambo-ini ni twacokeria ni twahota kumunyitia ringi nginya twerwo tugure airtime Nyoxi reke ngurorere ndumiriri iyo ni tondu niguo ngurenda kumithoma ni ya mundu watwira ati gwa kahinda gaka kuria molo me mathiko-ini ma mwanake urorageirwo kwene akoretwo na mutumia wene we aya mutungatiri uciranie riu tukura ni turanirwo na nginya nderwo ati tugurire thimu ya time damera itu ni ri thina ni network ni taigua tugicinirwo hau ndakiuga no wega na mwaka mweru maundu macio matiagaga riu ndakorwo ndatumirwo SMS ni mundu wanjira ati o riu me mathiko-ini ma mwanake urorageirwo kwene ni muthuri we ni akoreretwo kuria moro na tukuranagia wendo ruraga niki na ugatwika nginya ni mukumena na mugaikania nja niguo Nyoka makiria ya maundu mothe ri gukoretwo ndakwira tuthome akonindo wa mbere 13 yes ndikwenda tuthome mihari iyo yothe onako ni aritie maundu maingi muno hau mega muno mundu angithima namo thiini wa kihiko giake yes ari wa mugwanja urauga ati wendanire ni wetiragiriria maundu mothe no getikia maundu mothe ukerigirira maundu mothe ona ugakiririria maundu mothe yes uguo ri andu kihiko ni kikuhota gwitiria maundu mothe Nyokabi tondu woria tukwaritie uhoro wa muthingi ungikorwo wakitwo iguru ria uhoro wa ma yes no ni kwenda gukwira Nyokabi ati umwe wa maundu maria kihiko gitangihota gwitiria ni threat to life yes angikorwo muoyo waku uri ugwati-ini thiini wa kihiko ri ucio niguo nduria muru muno thiini wa kihiko yes tondu riu ungigikua ri ungigikua ungigikara kihiko kiu atia ndungikara riu ni undu ucio undu uria muru muno thiini wa kihiko ni threat life ya kuruta mundu muoyo yes maundu macio mangi mothe Nyoka no makiriririo kuringana na itua riria mundu atuite yes tondu ni itua mundu atuaga he kabuku kandikitwo ni murata witu nawe witagwo Mrs. Tabitha Gikanga yes I choose to enjoy my marriage tondu itua riria utuite ugitonya kihiko-ini ni ria bata muno matonya kihiko-ini magathukume urio matonya kihiko-ini ni gutindikiririo ni aciari na rika riake yani pia pressure no kwi mundu tonya kihiko-ini tondu ni araigua piu ni arenda gwaka mucii na ngoro yake ni ituite kio twerwo wendani ni witiragiriria maundu mothe right muko mwina mathina na kihiko giaku gitirie mathina ma mithemba mingi no akorwo your life is at threat ucio niguo nduria muno muno thiini wa kihiko yes riria muoyo waku watuika uri ugwati-ini tondu kaba wi muoyo utari kihiko-ini andu hokwire kihiko no uririkane Biblia ni yugaga ndigano ya muthuri na mutumia Jehova ni amithurite muno yes no riu na Jehova amithurite muno ri ni kuga ikuo tondu andu no guo kuoneka maundu ma gutuma andu matigane andu ni mararia uhoro wa mistrust Nyoka makauga ati trust no itume kihiko githire ne mundu wiriga kunjira ati trust is like glass broken it can never be mended yes macio Nyoka ri ama kuriganaga na itua riria utuite koguo no tuohanire Wandaro ona no nyitwo kana nyite muthuri wakwa ona kiathiite nja na ndimuohere na tuthie na mbere na kihiko gitu na kigacire ndenda gukwira atiriri Nyoka njira ungira andu hau mundu wothe wananyitwo kija ya kihiko na kihiko kiao ni gitwire matume message ri bako ni kumakonge maka cokera ungiuria andu aria mundu wothe wananyitwo ena extramarital affairs ni mwendwa wake yes na makirekana na kihiko gikiruma gigithie na mbere ri yes naiti muno tondu ungicaria muraika Nyoka mundu utagakuhitiria thiini wa kihiko ndukona araika matika 100% thank you kuhikario ni andu mena mahitia na mena mehia tutihikagia raika gutire muraika araika matiikaga mohiki
na matire mere maikaraga na nĩ andũ a kĩroho ũguo nyoki anagio nĩ andũ na maũndũ marĩa ũiguaga magĩkwo na andũ arĩa angĩ nyoki ndũkanehĩte atĩ matingĩgũkora na mangĩgũkora no wĩyũragire nĩguo njiguire mũndũ ũraria hau kaũndũ kangĩ mohoro-inĩ akauga atĩ over my dead body nĩ atige kwĩhenia marĩa wonaga magĩkora andũ angĩ nyoki no magũkore nĩ gwĩkora rĩngĩ andũ mekoraga mwendwa waku nyoki no ekore thĩinĩ wa maũndũ ta macio ma kĩhĩngĩca akarĩria nyoki onawe rĩ ũririkane kamũhari karirio nĩ Jesũ thĩinĩ wa Mathayo 7:12 handĩkĩtwo atĩrĩrĩ kamũhari kau atĩ ĩkaga andũ arĩa angĩ o ũrĩa we nawe ũngĩenda magwĩke nĩguo handĩkĩtwo atĩrĩrĩ Mathayo 7:12 tondũ ũcio rĩ maũndũ mothe marĩa mũngĩenda andũ mamwĩkage inyuĩ mwĩkage o nao nĩ ũndũ ũguo nĩguo gaturũka ũhoro wa watho ona wa anabii nyoki korwo wekora mahĩtia-inĩ ta macio we ũmũthĩ ũyũ ũkore mwendwa waku ũrĩa ũngĩenda gwĩke rĩ mwĩke guo nake rĩrĩa ũngĩ ũguo ti kuga atĩ tũrati ndĩngĩthirika mũndũ no agũtarĩrie kĩũndũ nawe uge ona nĩ korwo nĩ ningĩrekĩte atĩa oro ũguo yani no horo ũcio nĩ tũthiĩ na mbere hangĩkorwo hena macokera ona hangĩkorwo hena macokera nyoki matua marĩa ũtuĩte rĩ Kamonde aiguire tarĩ ũrahunjĩrie Kamonde aroga nginya moko igũrũ arauga ameni nginya ũtarĩ ũrambia matua marĩa mũndũ akoragwo atuĩte nĩmo ma bata ona ũguo twaria ũhoro wa atĩ mũndũ ũthirĩtie mũtũrĩre waku wĩ ũgwati-inĩ rĩ nĩguo niĩ kĩ mũthuri wahũrithirio rithathi nĩ mũtumia wake ngĩti-inĩ na mĩkora ĩkĩmũratha mũthuri ũcio rĩ ĩkiuga atĩrĩrĩ waigua atumia tiega rĩ na kiugo kĩu ti kĩega kuga atumia tondũ ti othe mũndũ agĩrĩirwo kuga atumia amwe tiega mwega ta ũyũ rĩ orio kĩ nĩ mũtumia wake rĩu tondũ nĩ twarĩgwo tũmũrage magĩciria mũthuri nĩ akua rĩ mũthuri ndakuire na agĩkorwo nĩ igua ndeto icio mĩkora yauga rĩrĩa mũthuri ũcio ahonire rĩ etire mũtumia wake na agĩta ciana ciake akĩmĩra mĩkora ĩrĩa ĩrandathire ĩroigire ona nona nĩguo no ndamwĩta mbere ya mami wanyu nĩgetha njĩre mami wanyu nĩ ndĩraiguire mĩkora ĩyo ĩkiuga ũguo na ũmwe wao arauga ona tũdipozo ona mbeca icio ingĩ o nĩ maneirwo mũthenya ũguo gũtirĩ ũndũ mũtigaru nĩndawang'ania nĩrĩo ũratirĩhĩte mĩkora ĩnjũrage no nĩndakuohera na ndũkagerie rĩngĩ ũguo na maũndũ macio ndĩrauga ma threat to life nyoka birĩ no moherwo rĩrĩa mũndũ atuĩte tondũ twathoma tũigua wendanire ũkiragĩrĩria we no wĩtirie maũndũ o mothe gũkũringana na matua marĩa mũndũ atuĩte mũndũ ũrĩa ũtuĩte nyoka cia atĩ ona atiga mũndũ ũyũ ndegũthiĩ gũkora mũraika egũkorwo mwĩhia ũngĩ ũgũtiga mwĩhia mwerũ ũgĩre mwĩhia mũirũ akũhiũria makĩria ũgũtigana na mwĩhia mũkuhĩ ũgĩre mwĩhia mũraihu ũguo maũndũ maya mekuo na me all over matua ma mũndũ nĩmo ma bata tondũ mũndũ no atue matua mangĩ agĩkore gũtirĩ mũndũ arona mwega thĩ ĩno othe tondũ o mũndũ ena kawonje gake o mũndũ ena kahinyaru gake ka mũtũrĩre ũguo mũndũ agunagwo nĩ gwĩtĩkĩra ũguo gwake gũtariĩ ũgetĩkĩra mũndũ ũcio mwĩnake ũkamũrekera mehia macio make tondũ nawe no wende kũrekerwo gwĩkaga mũndũ ũcio ũngĩ ũrĩa nawe ũngĩenda gwĩkwo aya he mũthuri nake warorire agĩkora kairĩtu nĩ karũngarũ nĩ kega nĩ kerũ nĩ karehanda wega gacoka kaingĩra kĩhiko-inĩ magĩa twana twĩrĩ tũtatũ kairĩtu karĩa rĩu mwĩrĩ wa nyaina ona ena rĩu nda cia ngoroba ũcio nake rĩrĩa atuĩka nĩ agĩra mũtumia ũcio gĩtĩo rĩu rĩ ũndũ ũrĩa ngwenda gũkwĩra nĩ atĩ akorwo kairĩtu kau nĩ karathiĩ gakĩmocaga rĩ gũtingĩthiĩ opposite atĩ kairĩtu karamoca mũthee nake nĩ kwagĩra aragĩra tondũ erĩ gũtirĩ mũigĩrĩre ihiga erĩ nĩ marakũra kau karakũra gakonekana tũmĩgũtha tũu ũragweta nake mũthee nĩ aroima mburi na mandacio no marathiĩ magĩkunderaga mwathani arogocwo Amen mũtungatĩri o mũndũ ena mũkũrĩre ũrĩa arakũra naguo ũrĩa wa bata mũno nyoka nĩ kwaga kũrora mũndũ ũcio ũngĩ atĩ ũmũndunicie basi gũkiuga atĩrĩrĩ nyoka kĩhũthagĩrwo kaingĩ mũno nĩ ahunjia na ti kĩama nĩ kĩa maeni atĩ mũndũrũme nĩ mũtwe mũtumia nĩ ngingo kaũndũ kau nĩ gakũndunisha mũtumia mũno kũmũtua ngingo theri
iko wira wayo no kunyitirira mutwe right nio njira ya mumero nio njira ya irio na riera niguo no Biblia yugaga ati eri manyitana muthuri na mutumia matuikaga mwiri umwe yes riu mwe nyoka bitu gikorwo no ngingo na mutwe Oguo korwo muthuri ni mutwe ri mutumia nake ti ngingo mutumia ni the rest of the body kuma ngingo guikuruka na thi yes ngirora kuma ngingo guikuruka na thi nyoka bi kwina mawira maingi muno ma mwiri ucio ungi maingi uguo wira wa mwiri to mutwe kwina mawira mangi mwiri-ini uyu ungi wothe kuma ngingo akorwo ni nyondo cia mutumia ni irio cia mwana iria mundu na githuri ri gikoragwo na mahuri gikoragwo na ngoro gikoragwo na mani ndaye na ihu nikuo mwana akuagirwo yes mutumia ena nginya higo na mawira macio mothe me mabata thiini wa mwiri niguo tutingikiuga mwiri wothe no mutwe ona haria mutwe wina mawira maguo mabata maitho maniuru nginya hakiri na matu na kanua ciothe i mutwe-ini tomo mawira mabata thiini wa mwiri maundu macio mangi the rest of the body ni wira wa mutumia thank you so very much mutumia ndakanyururio mutumia ndakahuthio mawira make ni maingi Miro tindaga mucie nyoka bi uria wiragwo ati she is putting nothing on the table yes mawira ma mutumia ndungi ma quantify na mbeca riu atumia aria me mucie wira uria marutite nyoka bi mundu ni atindaga nyumba nginya gikombe kiria nyuira ndangihota guthambia niguo na mutumia akaruta wira munene muno mundu acokia mwire ati ndari kindu araigirira metha iguru dara na kuhuthia wira uria Ngai aheire mutumia right uguo ri maundu macio mothe nyoka bituraria tondu wa kuonania o mundu angi play role yake wega na andu maheane gitio kirute wira I have a group called Marriages Are Working yes na wira wayo ni ku demystify yundu iri ikoretwo kuironania ta ihiko itararuta wira ni undu wa kana igiri ibirite yes nyingi ni iria succeedite yes tukirikia reke turanie atiriri ni ha umenyaga mundu ni genuine no tumuhere tondu no ikwaria twanaria na kugwa twanagwa na mundu ungi ukaha kwambia gutugambira ni tukumwira nginya na maandiko ona aria mari hakuhi muno na Ngai ni na Jesu no maguaga no ungimenya ati riu ni ma ati ni twaikara thi twaria tarata twaiguana Wandaro we ni ndirakunyitite na Wandaro ni uranyitite nie nyoka vi ni twaikara thi ni twarania how genuine kana tungimenya ati mundu ucio ni genuine mwaria na mauga reke tuthie rugendo mundu genuine wa mbere angimenyeka tondu akanio ni akanikaga na auga ni sore igakorwo yumite ngoro thiini na njira-ini ciothe ugakora mundu ucio nama ni aratigire kaundu kau aroigire ni egutiga o toguo no taguo nyoka gitukoragwo nginya thiini wa kihonoko giki kuri matari genuine tondu ngia kihonokire tondu ni fashion na arata ake othe ni maroiga mwathani agocwo agikimajoin no mundu genuine nyoka bi ni gutiga atigaga maundu macio oiga ni egutiga na wamurora na njira ciothe na dalili ciothe ukona undu ucio ni aratigire na andu mekuo matigaga maundu andu mekuo genuine mundu ucio genuine nyoka bi o ta uria maundu maria mangi mothe ndungirigwo ni mundu urakuhe uhoro wa mana mundu urakuhenia mundu urakuhenio no ngimurora maitho mo ikire ngi ni makwiraga ni urahenio yes ni ucemanagia na mundu agakwira kuria imite okite maguru wiki igiri eriga kuria iyo wamurora uguo tu dalili igakuonia ni wahenio ona thamiri yaku conscience ni kwiraga mundu ucio ndarakwira ma mundu genuine undu ucio akanio ni akanikaga na akonania na njira ciake ciothe undu ucio ni akinyia muthia na ni tuonete andu nyoka bimaherete na magatiga maundu macio na magaka micii yao thank you no uririkane haria twaririe muhari wa 12 mathayo 7 gwika andu aria angi uria ungienda magwike right uguo mundu agukora kwirendekera murekere mundu agukora mwire ni wahitiria itikira guthikiriria mahitia macio nigetha muhote gwaka kihiko kianyu thank you mundu ucio genuine oiga ni atiga waganu nyoka bi dalili ni cionanagia nama ni atigite uguo niguo ngimenya mundu ucio ni genuine yes yes thank you so very much ni tugwethana muthenya umwe twacokereria mwaka mweru niguo nigetha twarie maundu mariu tukumaria kwenda kuma kume na tumarie cara rukunyoka bi gutari kuhithirira nigetha tuhonokie miona tuhonokie iciko na tuge marriage works ni marriages are working na mukugwa rita rimwe kana mereti kuga no wagwa muturire-ini waku othe
Aca. Boss, thank you mutungatiri. No geithie Mrs. Geithie Joyce. Thank you so very much. Nĩ ngatho ĩtagwo mũtungatĩri wa Ndaro, nĩ njĩtagwo Nyũkso Eketa. Nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria na mũndũ ũngĩ nyonera Fidelis wa Ng'ang'amũre nĩguo kũrĩ.
wokoroga wajiko nikurekereria turarekereria tabarĩra gũthereka nĩgetha nake Kamonde oerere mũtwarane nake nginya ciehande thaa icio 8 kumagia hau ningĩ mũtwarane nake na wakarende mpaka saa 10 nĩ 10 kama nĩ thinasara 10 koguo ndiuma Badra Kiria side no reke tambe tuthomerwo kana tumenye marĩa tuthagathageirwo cianda thaa 7 nĩ ndĩrona Fidelis ethagathagĩte mũno na mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũkĩharĩrĩirie mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. President William Ruto kuga thirikari nĩ ĩrĩrekagĩrĩria kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra mathomo ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 3 kũhĩra mũtino-inĩ wa mwaki mwena wa Kathandĩ Gĩcũgũ na ndereti ĩrĩa ĩratumũrirwo nĩ Rigathĩ wa Gachagua ĩgiĩ woyani wa mathukuru kũgucĩrĩria mawoni ngũrani. Nĩ wona ciehanda thaa 7 na njĩra ndaya. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Angĩkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari ngwenda ũthikĩrĩrie wega tondũ rĩu MyMobi nĩ yagerithĩtio makĩria to gũkorwo hihi mwana nĩ mũrwaru ndũrĩhĩte nyũmba kana hihi hena bata mũhiũ wĩyumĩria riganĩrwo nĩ mũtugo wa tene wa kũmatha ngombo kũihũrithio maratathi maingĩ na gũthiĩ wabici ya HR agwĩkĩrĩre kĩrore nĩguo hetũkĩrio rũni rwaku. Kwa MyMobi we nĩwe ũrehetũkĩria ngombo kũgerera code ĩrĩa ũraikĩrio thimũ-inĩ yaku na ũgaikĩrio mbeca M-Pesa-inĩ yaku hau na tathikĩrĩria haha gũtirĩ kuga payroll nĩ hinge mũthenya o wothe mathaa o mothe no ũkombe. MyMobi maragũkombera kuma ciringi 1,000 nginyagia ciringi 20,000 marĩhi namo no ũrĩhe mbere na M-Pesa ũngĩenda kana weterere ũrengwo mũcara-inĩ wa mweri ũcio ũkĩte. Ndũkeritũhĩrie mũtũrĩre oya thimũ o rĩu ũhũre *531#. MyMobi, now you are in control. Hora *531# o rĩu. Wow.
Ujahaga muhotoro wa uhoti niguo ndikanae gutorio ni thu ciakwa etagwo Naomi Karanja rĩmwe rwĩtagwo muhotoro. I'm telling you, good afternoon. Good afternoon. Bwana pewe sifa. Amen, amen, amen. Ndakuona. Niwanyona? Eni. Ni ndakinya. Eni kau gatiko igwikaga. O kau gatiko igwikaga. Kiambĩrĩria rĩngĩ. Ambĩrĩria rĩngĩ. Good morning, good afternoon. Good afternoon, Nyox. Bwana pewe sifa. Amen, amen. Nuoka. Ni ndoka. Beautiful job. Thank you so much. Na he muthuri murata kwa njĩra no ucio murarege wauma. Ndamwageta goko. Gato. Kamonde. Mũndũ wa gwitũ njĩtaga Rora. Gako monda etagwo Johana wa Iria. Anjĩtaga Rora mena Boni wa thimũ. Rora. Nĩguo. Manjĩtaga Rora. Rĩu ona ti nene nĩka. Nĩ Karora. Karora. Karora kaugako. Asa, ikaroguo rĩ. Mwĩrĩ nĩ ũkũhĩngĩca andũ aingĩ rĩinukaga gĩcagi ũgetio mbia mũno. Ũguo rĩu hana na nĩma nĩ thiaga ngaheo merĩ. Ndathi handu nĩndauga na ndĩraingĩrio merĩ. Andũ a wendi mwega makarũgama. Ona he mũndũ warũgama na niĩ na maya. Ngĩoka rĩu ndigagwo weko. Njĩra wegerithĩtie rĩ. Arĩ ũkakwĩra atĩ nĩndainũkire gĩcagi mani muramurĩtwo. Gordoni. Nĩ tondũ nĩareigĩrĩra kĩu. Nĩareigĩrĩra mwĩrĩ wa indo. Nĩwe waingĩra. Gordoni mũthiĩre ũcio ethithĩtie rĩ. Nĩekwĩkora thĩna-inĩ. Rĩu ekũigua ũrĩ bwe na ndĩritũ wa ihũra. Gwĩtagio. Tondũ na ithuĩ rĩ. Ithuĩ nĩgetha twĩtie rĩ. Ithuĩ tũroraga mwĩrĩ. Ũkona he mwĩrĩ ũngĩtonya ũguo kauga atĩ nĩ indo. Ndonago na kanitha gwathiagwo harambe. Muona mũthuri we arũgama na nda nene. Mũkamenya we kũruta mbia nyingĩ. Rĩu we nĩkĩo ndĩrakwa atĩrĩ maintain mwĩrĩ ũcio wone ndũrĩtagio. Na niĩ ndĩrona ta hana ũguo nĩ tondũ wa gũkorwo ndĩrauma magũrũ nĩ thiaga mũno. Nĩ mũtembei. Ona itanamenya karuti gaka rĩ. Ndaumaga taũni ngambata haha. Na ngaikũrũka. Ate hoti haraihu. Ate hoti haraihu wena hinya wa Ngai. No mwaka ũyũ nĩ ngũrĩkia wega nyoka. Amen. Na tondũ nĩ njũĩ nĩhoyagĩra andũ.
Yes. Wire Ngai ndakareke ndikie mwaka uyu ngikaga ati wingu. Ona tutirabatara guthie njira iyo ni tondu Ngai nionete, Ngai nionaga na Ngai ni ahinguraga mirango. Ni kuri Ngai woyaga andu kuma kuraya muno na agatuika ni amaigirira iguru na ihenya muno na no ukorwo wetereire miaka 70 Ngai muthenya mweri oya rimwe rituike kamonde uguturoyanaga rugano. Ni tondu ona mundu gwitwa Mephibosheth riria kurakinyire ihinda riake Daudi ona thamakite inde iraya na ugatuika ni tariganirwo ni kiriko kiao na Jonathani muthenya umwe ikarite uguo akiuria kwi mundu mutigaru wa bare ya Saulu nigetha ndimwe ni tondu wa kiriko twari nakio na ithe ni tondu twari arata na kuo muthenya ucio mundu gwitwa Mephibosheth agirirwo gikoini ahanaga no kuria gutuika thitongoji duni kundu kwina thina magerio-ini akigirwo gugituika ni ya wahumbo na ariagire metha ya muthamaki ni tondu Ngai uri turaga muoyo kamondo ni njui no uria ni na muthamaki na ndukananyarare kiheo kiheo nie ngwiciria kuria kindwa no nie ni ndagithomete umemerekia na ngakirikia no nie ni njui talent no etume uhingurirwo mirango ona githomo giaku gitagatuma uhingurirwo ndukanae kwihuthia kamonde no thio uguo thiite tungata Ngai muririra tu reke andu makwirorere tu no ngoro yaku toria Ngai aturaga muoyo no ukaririkana. Amen. Amen. Thank you so much. That is enough for me. Thank you. Ni heaga andu mwihoko no ringi maingi ndikoragwo na mundu urahe mwihoko. Na niguo kurituhaga muno ni tondu reke nguriria uronoria na no kuonoria ri utari mundu uraguitirira ri ni uhumaga na nikio gutuikaga na atungatiri aingi ri ona ni wona mundu ni eruta muo tondu we no kugaya no ndari we ndari kindu arona ndari andu maramwikira na ni wega andu aria mena atungatiri yao aria mena aria mamatungataga to uhoro wa mbia ni wega ona rimwe ciugo tu cia kanua ukamuheaga hope. Thank you so much for that. It has made my ear. Thank you. Na guthio na mbere ni ndiririkanaga ciugo cio muthi na ndagia na hinya mweru ni ndainuka no inuka wira wakwa wakirika ngoka rucio Ngai enda. Okay. Thank you and have a beautiful show. Thank you so much. Thank you. No githie